Ujithe bũrũri-inĩ no mathite na mbere na kũhinyĩrĩrio gũthoma kothi cia moko wona mabũrũri ma rũraya kũrĩ na mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ a gũkũ bũrũri-inĩ. Ngeretha nĩ tũtwarĩte andũ ta 1,000 no nĩ wĩra mathiĩ makaruta mĩeri ta 6 magacoka magoka na gwatuĩkĩte andũ a Ngeretha moigĩte o mũndũ arĩruta mĩeri 6 agathiĩ makarehe mũndũ ũngĩ mwerũ, no rĩrĩa ngurubu ya mbere yathire magĩkena mũno nĩyo nĩ kuonania nĩ matũrĩnĩtwo wega makiuga ona macoka ona tũrĩgĩte matigũcoka rĩngĩ nĩ tũramenda. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano gĩa thikũ 3 cia ũthuthuria na ũthundũri thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyĩrĩ. Kũrĩ andũ maroiga atĩ ciana ici twacitwara kũrĩa nĩ kĩndũ gĩtagwo brain drain, no kũringana na niĩ ĩyo nĩ brain gain, na the reason gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo andũ tarĩ acio mathiĩ Ngeretha ona ngoro nĩ tũmathomithĩtie gĩa kũigana rĩu megũthiĩ makore mawĩra ma Ngeretha mararutwo kĩwango kĩa igũrũ gũkĩra gũkũ gwitũ. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũkiuga kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩrarĩ na ngũrani na igĩrĩ cia hau kabere. Kĩũngano gĩkĩ no kĩrarĩ na ũhoro wa gũkorwo na iganda onacio cigĩũka kuonania ũrĩa ciĩkaga na cigacoka igakorwo nginya igĩcindana, na ta ũrĩa mũĩ iganda thikũ ici cukuru cia TVET irathomera iganda-inĩ, koguo ũhoro ũcio ũrakĩrĩ mwega mũno na nĩ marakĩparticipataga. Ũhoro ũrĩa ũngĩ tũrarĩ na ũhoro wa monanio mothundũri ma cukuru kando cia TVET na no ũndũ tũkoretwo tũtarĩ naguo. Nao mbeũ njĩthĩ makiuga nginyagia arĩa marathoma kothi cia moko harĩ bata wa kũigithia nginyagia kũrĩ mawĩra ma nenda-inĩ. The skills that we are training, anyone can understand whether they have completed high school, whether they are in college, whether they are in university, because it's going to start from a basic level to an intermediate level, then to an advanced level where they'll be able to work on projects. So just based on how the curriculum is set, anyone can get in, train and be ready for the job market. Ihinda-inĩ rĩu ũrũgamĩrĩri wa kambuni cia gũtara andũ nja wa bũrũri ũkiuga andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ nja wa bũrũri makĩria bũrũri-inĩ wa Russia makoretwo magĩka ũguo na njĩra ya kwĩyendera na makĩmenyaga mawĩra marĩa marathiĩ kũruta. Andũ nĩ matiga gũkuithia thirikari mĩrigo, mũndũ gũtirĩ ũkuagwo, mũndũ ti mũrigo, ti ngũnia ya kahũa kana ya mbembe kuagwo ĩgatwarwo, mũndũ athiaga na magũrũ make akĩmenyaga athiĩ hana. Ndukanahenio nĩ mũndũ ona ũcio ũrauga mbuka na akarĩra kana ageka atĩa, nĩ amenyaga kũrĩa athiaga. So I would like mũndũ wothe akorwo akĩmenya that one na ekĩre in mind atĩ kũrĩ na anake aingĩ mũno maratũma mbeca mĩciĩ na aciari ao nĩ akenu. Ũrĩa wona thĩna nĩrĩo mũciari aroka gũtwĩra mwana ũcio nĩ onire thĩna, no atanona thĩna ndaratwĩra. Handũ-inĩ ya Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.